Mathako maya ma mũbira wa magũrũ mararugũririo thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa MCA wa wadi ya Township Kĩharũ Jacinta Wangarĩ wa Ng'ang'a araringire mũbira. Haha timũ ya Murang'a University FC maraingĩra kĩharo kũng'ethanĩra na Murang'a Prison FC na thutha wa ndagĩka 10 Murang'a Prison mareingĩria mbaũ ya mbere. Ndagĩka 90 cigĩthira Murang'a Prison mararingĩtwo mbaũ ingĩ 4 no matinatigwo theri kuona nĩ marahũrire Murang'a University mbaũ 2 cia kwĩgiria maithori. Itanya rĩa mathako maya rĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũrana iheo ciao mathako-inĩ na oho kwĩyeherania na ciĩko njũru iria ciĩkagwo rĩrĩa andũ matarĩ wa gwĩka. Nĩ ma ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩ save anake aitũ nĩgetha ona rĩrĩa marathaka rĩrĩa me busy no ũguo tũma involve for the next 3 months anake aya marĩkoragwo me busy na matigwĩciria ona gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire rĩngĩ maũndũ macio ma kũmarehera thĩna ona mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo rĩmwe ũraigua nginya anake nĩ ũraigua nĩ mareita kana magathiĩ na njĩra iria citagĩrĩire. Ombi letu ni kwa serikali ni kwamba wajaribu kuangalia hizo viwanja, wajaribu kufanya renovation at least vijana wajitokeze wafanye mazoezi pale juu inaumizanga za zingine, ananunua kiatu leo, kesho imekatika, so anahitaji at least uwanja itengenezwe. Arĩa marokĩte kwĩyonera mũbira ũyũ makĩoneka gũkenio nĩ mũthakĩre gũkũ ona airĩtu makĩũrio kũnyita itemi mathako-inĩ ta maya. Na no twende ona ithuĩ tũkabangĩrwo mĩthako itũ na ithuĩ tũgagĩũka gũkũ na ithuĩ tũkanyegenyia mĩĩrĩ nĩgetha mũrimũ wa cukari na diabetes na ithuĩ citwaũke kana citweherere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.